Mweri 26 last month, mũtumia wakwa nĩ anyitirwo nĩ kanjũ gwĩ thaa 3 cia ũtukũ, agĩthiĩ anyitĩte ka dumping bucket ũguo, agĩthiĩ gũte tũmahuti harĩa tũteaga. Na anyitwo, matiendire kũmenya tondũ arĩ nginya na kana kanini. Ageria kũmera ndekuonete dumping ĩyo, tondũ nĩho tũikagia dumping post ĩyo mekĩrĩte, matiendire kũigua. Mamũtindĩkanĩrire ngari-inĩ, makĩmũikia ngari-inĩ, makĩmũtwara station. Rĩu niĩ tondũ ndarĩ wĩra, ndahũrĩrwo, ahũrĩra thimũ, nĩ ndateng'erire ngĩkinya harĩa station, ngĩkora mũkanjũ ũcio nĩ athiĩ. Ikĩbidi njoe mwana nĩgetha ngaroka rũcinĩ gũthiĩ twarie nao, nyone kana no mamũrekie. Ndainũka na mwana, nĩguo ndacokire mũthenya ũngĩ wa kerĩ, ngĩgeria kwaria nao, makĩrega. Kĩndũ gatatũ nĩguo etirwo, atwarirwo igoti-inĩ na agĩtuĩrwo ciringi 250,000. Nĩ ngeretie mũno gũcietha, nginya gũcangithia, gũthiĩ nginya kwĩra arata, andũ aingĩ, no kĩrĩa ndĩrona ona gĩtingĩkinya ona ngiri 30. Rĩu ngona okorwo no honeke mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie nĩgetha mũtumia wakwa ahote kuma, tondũ ena kana kanini. Kana kau gatindaga gakĩrĩra gakĩnjũragia mamu wao athire kũ, mamu wao athire kũ. Rĩu no nyende mũndũ ũngĩhota mamu wao aume kũrĩa nĩgetha oke akarere. Nĩ niĩ ndĩkahũragĩra nguo, gũkahe irio. Rĩngĩ ngĩthiĩ wĩra, rĩmwe nĩ ngagatigĩra neighbor. Karĩra mũno, tũgathiĩ nako, ngakaiga handũ ngari-inĩ, tondũ ndutaga wĩra wa jua kali. Karĩra, ngakahe iria after. Rĩu ingĩona mũndũ ũkũndeithia, no ndeithĩke mũno, tondũ na kana na mwana bado akoragwo na thĩna wa magũrũ, APDK. Nĩ nemetwo nginya nĩ kũmũtwara thibitarĩ. Magũrũ make nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Hena tũcuma ohagwo nĩ mamu wao. Niĩ ndamuoha, tondũ maita maingĩ nĩ rĩrĩa rĩngĩ njũkaga ndĩ mũcerere, akaremwo nĩ kũrĩa, akarĩra, ngabindwo njohore tũcuma tũu, agaikara ũguo. Rĩu magũrũ make marorete gũthũka. Rĩu niĩ ngwendaga mũndũ ona mũndũ ũngĩhota ona kũndeithĩria kũmũtwara thibitarĩ ũguo, athondekwo magũrũ agĩre. Ndĩ mũtarani, na reke njuge nĩ tũkoretwo tũkĩreherwo cases nyingĩ tũrĩ atarani cia ciana iria ikoretwo rĩngĩ mũciari nĩ anyitwo, akahingĩrwo njera, mwana ũcio agatuĩka wa gũtigwo mũciĩ ateharĩirie, rĩngĩ nĩ mwana mũnini. No nyende gũkorwo ngĩhoya atĩ onokorwo nĩ igoti kũnyita kuoha mũciari ta ũcio, magakorwo magĩ consider atĩ mũciari ta ũcio ena mwana atigithũkanio nake, hena mwana ũngĩkorwo akĩherithĩka. Na nĩguo hangĩkorwo nĩ cira ũtarĩ mũritũ, petty offences, mũciari ta ũcio agakorwo akĩheo okorwo nĩ non custodial sentence in consideration ya mwana ũcio ũtigĩtwo mũciĩ. Ciana icio, hĩndĩ ĩrĩa aciari ao mathiĩ njera, nĩ makoragwo na stigma nene mũno, tondũ ciana icio rĩngĩ ona matiĩragwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩngĩ mamenyagĩra ũhoro ũcio na nja kũrĩ arata ao. Rĩngĩ nĩ kũhĩtania mahĩtania, akerwo, "Ĩ, mamu wanyu ona nĩ mũndũ mũru, nĩ mũkora one njera, kana baba wanyu." Ũguo mwana ũcio nĩ akũraga akĩmenaga, emenete mũno, na agatuĩka